nyũmba yothe njĩri, arata akwa inyuothe mũkire ona itekwenda kũmũgweta na marĩtwa, tondũ inyuothe mũrĩ arata akwa, inyuothe mũkire gũcakaya na bamĩrĩ itũ. Itekeria ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ mwageithĩka? Mũtige ngeithie. Bwana Yesu asifiwe. Nguonete mũndũ ũkwandĩkaga atĩ gũkũ nĩ kũgoeku, na ndauga ndarũgama nĩ kũmwĩra eterere tũthiĩ kwao, mathiko-inĩ gũgacanjamũkwo. Kana itiguo rĩrĩa tuge wapi nduru gũkũ nĩ nduru cia kĩrĩu rĩrĩa twĩna ruo kwenda kwaria. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ Karĩithĩ witũ ũhurũkĩte haha. Ngwenda kũmũintroduce bamĩrĩ itũ. Tũkoragwo tũrĩ aingĩ, tũmenye na mũgũtũmenya na njĩra nguhĩ mũno, ũkenjario kiugo kĩmwe tu. Karĩithĩ witũ nĩ ararĩ na mũtumia wake Lucy, Ũkaruci. Rũrĩrai Lucy rũhĩ rwega. Ena twana twake, gaka getagwo gekũbiki. Twana no ũkorwo nĩ tũhũtire karĩa. Tũtũ nĩ twana twa my brother. Ũnjĩtĩkĩrie tũnjĩ kĩo tondũ nĩ ndona andũ nĩ moria ciũria nyingĩ mũno, na ti bamĩrĩ ciothe cigĩkoragwo online. Kana itiguo? Gaka nĩ kana na gaka kakũnyitĩtwo nĩ mheshimiwa. Gaka nĩko kana karĩa ka my brother kanini gaka. Ũguo ikwario ndoki karande tuci. Tondũ gũtirĩ na igongona rĩngĩ rĩa Karĩithĩ witũ rĩ, anga kwĩna rĩngĩ Karĩithĩ ti rĩrĩ, tũkũndeithie tu mwena wa Karĩithĩ tu please, mwena wa Karĩithĩ. Tondũ ingĩenda gũkararia mwana ona ũmwe wake, tondũ ithuĩ ti ciana citũ. Nĩ ngwenda Shalom ũrũgame na igũrũ ũkamũraya. Tũtũ nĩ twana twa Karĩithĩ witũ na nĩ aratwendete mũno. Gaka getagwo Mũraya Papa na gaka getagwo Shalom. Nĩ twana twitũ, tũhũrĩrei rũhĩ rwega. Karĩithĩ twĩna kairĩtu kangĩ karataga gĩkũ, no kana ka my brother. Gwitũ tũtirĩ thĩna wa ciana. Na nĩ wega gũtheria haha, ona kwanyu gũtirĩ thĩna, gũtirĩ thĩna wa ciana. Akorwo kwanyu nĩ mũrĩ thĩna wa ciana, gwitũ gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ thĩna wa ciana. Gekũcirũ Ashley, geithĩri handũ ha aya magacoka moe kamera mathiĩ rũciũ maugage ndeto icio ndĩciguage tarĩ breaking news. Reka hatirĩ bata cigatuĩka breaking news. Ĩtiguo-ĩ, reke indĩcirĩkie tu, reke indĩcirĩkie arĩorie. Ĩtiguo wetagwo Shirũ, gaka nĩ kana ka my brother Karĩithĩ, na kena kana gake. Akopi mtoto wako kuja na yeye, thina retĩtwo guka. Thina retĩtwo guka, igai ingĩgathiĩ mbere yaku o ũguo ndĩreka ũgeka, tondũ ciana ciakwa nĩ icio icio. Kĩrĩa gĩtũninĩte nĩ guoya na gũtinda mũkĩũria andũ mekuga atĩa, mararia cio na nĩ mũkuo, nĩ mabatiĩ marie ciakwa tondũ ndĩ muoyo. Kaka getagwo Shirũ. Ako wapi bwana yako? Ako wapi? Kuja hapa. Na macokaga makahũthĩrwo rũciũ aya eragwo na mũtiarorirwo. Ndute wĩra polisi.
Nijue family huyu ni bwana ya huyu na huyu ni mtoto wao, na huyu unaona, huyu alikuwa anaita kalidi wetu guka odonekana na kalidi vitu mutike mahorero hero. Asante yani chini eka ile tukamwisho na gwito gutire thina wa ciana eka ile tudonete geta go Alicia uko wapi? Kai ile rugano kama mimi adore ngura moga ate kai ile tukakarere ni dirako actually no kali divito ni ajira kai tuni kali wewe komete haha tono dikage hede ya komete haha ne bai brother nani ajira kama ajira ga atiriri karabu bafo itu atugire mugambo uyu ani tondire ngire handu haruga no ri mukare kadare rugano rukaheneria muno kana itiku bafo itu kwite atiriri ciana ciakwa mutikana cirire ciana mutikana cirire ki nikio tha icio ngigwa mundu gakana kau nigakarathu ona ngiendaga kumenya njugaga nigakwa nigekete tondu ndiari mwega tene ni hindi ndiragira kairitu gaka getagwo Alicia na nĩ kana gaitũ na ndirakamenyire ekuria TikTok gakerera gakiuga nĩ gakwenda gũka mathiko ma baba wao na ndirauga ũcio kareta baba wao nĩ my brother na ndirauga goke ndigatirekire wega kairitu gaka tondũ nĩ karakoretwo karĩkia cukuru na karanjĩra karenda gwĩka course mũthenya wa Jumatatu next week nĩ ngagatwara Gorgeous Technical Institute ngathiĩ tondũ nĩ mwana wakwa kana mwana wa my brother ti mwana wakwa nĩ ngagatwara cukuru nĩgetha geke course ĩrĩa karenda nĩgetha rũciũ rwakwa wĩrũgamia. Alicia, tunakupenda sana wewe. Huyu wewe tunataka kuitwa mami, enda usalimie shosho hapa, anaitwa Alice. Na wewe sababu wewe ni Gen Z ukajiita Alicia, enda usalimie kaka maitwa kwa roho boy niwe kana itiku na tushindire kaha sigacoka ciikoni andu mena kamera gwitu ndimonage mena kamera gwitu njuragia atiriri kwa nini wanafanya hivyo na niwe kona nyumu kumenya ni murathika akikorwo kia hau tukinyete Bishop Ben no igwe mundu ucio na ciana nyingi ndiko muthika na wewe wa watu. Thank you so much. Hiyo ndio familia ya Kareithi. Na nĩ turamwendete maundu macio mangĩ mothe Ngai witũ aromũrathima. Rĩu ciana citũ rũgamai na igũrũ atũciaranĩirwo na Kareithi. Ũndũ mũcokete kuona ũkamwe gokĩra mũkagũtha mothe ngũmũhe citũ ciothe ũkae nyana ici maragia cia online na ndiarĩ kama Kareithi ndagathikũrĩ. My sister ya mũkũrũ aratwĩrorera haha online akoragwo bũrũri wa Turkey etagwo Priska Omboi na twana twake twĩha watoto wa mama yule kuja mama yako akuone kaka getagwo Shiro arakoragwo karĩkia kũrĩa Tharaka Nithi University nĩ kana kama ici story ya mũkũrũ atuĩtwo mami mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. My sister ũcio ũngĩ third boy etagwo Purity Mũraya onake arĩ bũrũri wa nja aratwĩrorera haha online. Watoto wa Jerry wako wapi? Anamwagalile hanini wajira acio nĩ maumĩrire hanini no ciana citũ ena tũirĩtu twĩrĩ mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũyũ nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ rĩu harĩ niĩ etagwo Amos, mũrata wakwa mũno nĩ akũgweta kiugo kĩmwe kumĩire wapi Evans ucie barabara ũcio no witũ ireta ciana ciene nĩ ciao itũ barabara ũcio nĩguo tũroragĩra maũndũ na kũu. Ũyũ no ũyũ wetagwo Kagema no wetagwo Karũga aya erĩ nĩ amahata
nĩ ciana citũ mahũrĩre irohĩ wega. Acoka makauma ũthumba nĩ ũyũ etagwo Njogo, atuĩtwo anko yakwa ũyũ. Gwitũ twĩna ciana nyingĩ nginya tũgatua anko, mũhũrĩre irohĩ wega. Na nĩ twendete ũguo, gwitũ anko etagwo Njogo, gaka nĩ kana gake na mũtumia wake ha simama ukana haha kwake. Gaka nako niko kairĩtu karĩa kanini gwitũ kwĩrĩ njigua makĩnyenya mũno online makĩnjĩta ses njĩtai biũ mũnjĩtaga my sister na nĩndĩkendete ũguo karĩ ĩtiguo nĩ kairĩtu gwitũ karathomera kũrĩa Gorgeous na rĩu nona nĩko kahe gaka kangĩ getagwo Alicia nĩgetha mathome nako mũhũrĩre irohĩ wega. Ũyũ nake etagwo Esther nĩ mũtumia wa my brother ũyũ mũnini etagwo Njogo na gaka nĩ kana kao etagwo Mũraya. Asanteni. Haya, finally mũtumia akadukia ukaka. Wapi watoto? Uko nje? Hawana shida. Huyo ni mũtumia wa my brother etagwo Amos. Na ciana ciao ciĩ gũkũ mahũrĩre irohĩ wega. Na mũtumia wakwa haha etagwo Karoka mahũrĩre irohĩ wega. Uko wapi watoto? Ukwenda kumuonia ciana? Ni ukai? Ndio wa ciana nyingĩ na tigeketi. Tũkageria kũnegenia njĩra kana nĩ harĩ kamwe karĩ ka mũhoya hihi. Gaka nĩ kairĩtu gakwa getagwo Blessing Wanjirũ wa Karangu. Gaka nĩ kahĩĩ gakwa gaka ndĩrarora gwitũ gũtirĩ thĩna wakĩ gaka kũhĩndĩ gekũhũthĩrwo mũno online na ũrĩa makahũthagĩra ngĩmenya nĩ marakahũthĩra ũru kera ũka mwana wakwa tũikarage nawe. Gako getagwo Elvis wa Karangu. Gaka nako no kana gakwa airĩtu gakwa getagwo Ariana Wairimu wa Karangu. Nake nĩwe mũmbu wao etagwo Karo wa Karangu mahũrĩre irohĩ wega. Ikarahithi mũtugĩ ũkariũki ĩndĩ na twana tũngĩ na tũtinahota gũka no nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ guka wao. Twana tũu nĩ tũgĩire na kahitira rũcinĩ nĩ tuma tũke nĩ twana tũngĩ tũtatũ, kamwe getagwo Mũraya kahũrĩre irohĩ wega. Kau kangĩ getagwo Victor kahũrĩre irohĩ wega. Kau kangĩ getagwo Shiro kahũrĩre irohĩ wega. Na nĩ karũgamĩrĩirwo nĩ guka wao. Ũkai kahinyuĩre guka ũkai. Tigana naruo nenda mũkĩirio rĩ. Aya nĩ arata akwa. Ũyũ nĩ guka wa twana tũu twakwa mũhũrĩre irohĩ wega etagwo Ruta Wainaina. Ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa na no guka wa twana tũu mahũrĩre irohĩ wega. Mahũrĩre irohĩ wega. Ndĩrenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia. Nĩ ngwendaga my brother arie kiugo kĩmwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na niĩ njĩtagwo Amos. Niĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wanyu. Thengiũ mũno nĩ gũtũ support. Nĩ mũrũgamĩte na ithuĩ ĩkahinda kanene mũno. My brother agĩire mũtino wa bara last year mweri wa kerĩ. Nĩ gakoretwo karĩ gathabarĩ no tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kahinda kau Ngai ararĩ hamwe nake na nĩ akoretwo thibitarĩ nyingĩ mũno. No hena ũndũ ũmwe ngwenda tũkuga. Nĩ tondũ kamera ici nĩ ihũthĩkaga mũno mũgatũkomoreria mwana ũyũ witũ. Nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno ona mũkĩmũkomoragia mũkamenya he nĩ arĩ andũ ao.
thabarĩ ĩrĩa my brother agerete ya mũrimũ nĩ korwo nĩ nderagwo ndũgamĩrĩre mbirũ yake nginya thaa ici angĩrĩ kũrĩa Karira Mwea, no akoretwo Karira, akauma Karira akadimitwo kũrĩa Kikuyu Life Care, akauma Kikuyu Life Care akadimitwo Jumuiya ĩrĩa ĩ Huruma, akauma Jumuiya agoka mũciĩ akandĩkĩrwo ndagĩtarĩ mũciĩ, na tigĩ tũrĩhaga no mwana ũyũ witũ mũkomoragia ũrĩhaga. Ũguo ndamũthaitha ona mũkĩmũkomoragia tigai kũmũhũra mũno, tondũ nĩ arũgamagĩrĩra na nĩ anyitagĩrĩra mũno ithenya inene mũno. Na ndiũĩ hena ũngĩ ndaugĩte akiuga atĩ ndarũgamaga na andũ ao, we andũ acio atarũgamaga nao ti aitũ, no ithuĩ nĩ arũgamaga na ithuĩ. Ũguo na mũkĩmũhũraga mũkamenya nĩ arũgamaga na andũ ao, tondũ thabarĩ ya my brother wona gĩkuũ gĩkĩ gĩkĩmũgũtha mũno nĩ aramenya thabarĩ ĩrĩa no rĩa arũgamĩte nake. Ngai akũrathime. Ona korwo hihi haga mũndũ gũcokeria ngatho, Ngai akũrathime, na nĩ tũcokageria Ngai ngatho nĩ gũkuoya, tondũ Ngai akuoya nawe ndwariganĩirwo. Ngai akũrathime. Nĩngwenda pia gũcokeria ngatho mũndũ wakorire my brother rĩrĩa ekire accident. Nĩ aheire karũgamo tondũ ira wa mbere gũkinya harĩa akĩire mũtino wa bara. Anjĩrire Kariuki witũ niĩ nyonire Nissan igĩrĩ mbere yakwa na ndonania andũ acio othe nĩ ngũmoraga. Rĩu niĩ nĩ kũra ngũraga nyone kana ngari nĩ kũrũgama, yarega kũrũgama yathiĩ ĩrũgĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ. No hena mũndũ ũmwe wamũkorire, andũ maihũire hau makĩrogota mĩtu magĩthiaga makĩmũkinyangaga, akĩmũkinya kĩongo nginya mwĩrĩ makĩmũkinyangaga nĩgetha more na mũtu. He mũndũ ũmwe wĩtagwo John wa Amref, sijui kama kũhuku tũrĩ nake memorio ndiũ kana gũkũ. John harĩ arĩ Ngai akũrathime mũno, tondũ oire my brother atamũĩ, akĩra acio mũtindeithie tu basi tũmũingĩrie ngari, makĩrega. He mũndũ ũmwe wokire tu akĩmũteithia, makĩmũingĩria ngari, magĩthiũrũrũka magĩthiĩ thibitarĩ ta ithatũ, akĩregwo tondũ ndarĩ mwega. Kũrĩa onekire, kũrĩa admitirwo na etĩkĩrirwo nĩ thibitarĩ ĩtagwo Karira Mission. Ngai amarathime mũno. Karira Mission Hospital ĩkũrĩa Mwea, Ngai amarathime, tondũ metĩkĩrire kuoya my brother na makĩmũtangĩkĩra, na Ngai amarathime mũno. So Ngai amũrathime mũno, na Ngai arathime John. Ndona ndarĩ kuo, nĩngwendaga kũmũteithia tu, no ndona ndarĩ kuo. Ngai amũrathime. Na inyuĩ inyuothe mũtũsapotete, inyuĩ mũrũgamĩte na ithuĩ, waheshimiwa ahunjia, Ngai amũrathime ona aini. Thabarĩ ũyũ tũtingĩrekire tũrĩka. Ngai amũrathime mũno. Asanteni. Kenda njokerie mũrata wakwa. Karĩithĩ witũ arakuire kĩmera kĩũru mũno. Tondũ Karĩithĩ witũ akuire Bishop Omire Eldoret. Karĩithĩ witũ arakuire mũthenya ũrĩa twakoretwo twauma State House Sunday. Karĩithĩ witũ akĩhurũka Tuesday rũcinĩ. Ndaiguĩte andũ makĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ona tondũ mũria atĩrĩrĩ, no twauma State House no kwararirie andũ rĩ, nĩ makuĩte? Ajokeria nĩ makuĩte? Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga rũgĩo yoneke o Gĩkũyũ-inĩ. Tondũ kona handũ hangĩ ha kwarĩria Karĩithĩ witũ haha, Ngai tuge ũndũ ũmwe. Rĩrĩa Karĩithĩ witũ aumire kũrĩa thibitarĩ wĩtagwo Karira, na mũtwarire thibitarĩ wĩtagwo Life Care kũrĩa Kikuyu, mbirũ ĩkĩnenehera mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩrĩa mũkũhũraga inyuothe na mbara cia bamĩrĩ, ngĩrigwo gwĩka atĩa. Na akiuma Karira rĩ, SHA rĩ, nĩ andĩhĩire ngiri magana maigana. Ndiakĩhĩtanirie. Ndĩtuĩte nĩ wega ndĩreka rĩ, ngĩthiĩ ngiuga SHA nĩ ĩkũndĩhĩire ngiri magana maigana. Na matarakwĩra ciarĩ mirioni 1 na ngiri magana 8 ĩkĩndĩhĩra mana. Kuga nĩ andĩhĩire mana nĩ ndahenanirie. Niĩ ndaugire atĩrĩrĩ nĩ andĩhĩra. Rĩu na hĩndĩ ĩno rĩ kwĩna tũbara. I'm telling you my friend, nĩ kwarĩ kũritũ mũno ndamũruta kũu ngĩmũtwara Life Care. Mbirũ ĩgĩũka ciringi mirioni 2 na ngiri magana 5. Tiga nĩ mũrata wakwa ndahũrĩire thimũ hĩndĩ ĩyo.
Deputy President Kithure Kindiki akinjira Karangu nĩ gũkũhumba thoni ndũgathiĩ gwĩka harambĩ kana ki ũreke SHA ĩrĩhĩirie kũrĩha ĩyo nĩ thibitarĩ ya kerĩ ũreke SHA ĩrĩhĩirie kũrĩha icio ingĩ nani ngũnyitĩrĩre mũthuri ũcio ona angĩkorwo ndanoka gũkũ bill ya life care ndarĩhĩirwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki niĩ kwenda ũmũhũrĩre rũhĩ rwega rĩu mũndũ ũcio ndangĩkire wega rĩu thikĩrĩria Karithi witũ acoka tũgĩthiĩ kũrĩa State House na nĩ wega njugĩre haha nĩ ona tũgĩthiĩ State House mahoya marĩa ndetĩtwo DMC Neck Bishop Senior mama wa chairman Sami Nene and Paul Gadu Archbishop Karithi witũ ndamũtigĩte ICU mũthenya ũcio ndarwarire nĩ tondũ nĩ ndathiĩ State House ona itathiĩte arĩ okay ICU rĩu ningĩ nĩndagĩthiĩ harĩa na ndaheo kamero na ndakĩaria tondũ ndĩo MC na mũndũ egũciara ciana ici ciothe gũtirĩ wĩra atangĩruta tondũ no nginya ũrute nĩgetha ciana cione kĩ jana mũsafi mũratwĩra tũtige kũruta wĩra twĩke atĩa na kwanyu nĩ kũihũru gũtireke tũikare gũkũ kwĩna vacancy kana itiguo ũguo mwatuona kũrĩa ithuĩ tũrarutĩra mũnene wĩra rekei tũrute wĩra ona inyuĩ mwĩ wĩra githĩ kana andũ matirĩ wĩra nĩkũnyitanĩra na Wanjiru biũ ndĩmwĩre andũ mekĩ rĩu harĩa hagĩrire rĩ mũnene wa bũrũri President William Samoei Ruto gũkũ tũrĩ nĩ polling station niĩ ndathomeire polling station ĩno ya Kagio-inĩ na thuranagĩra kĩrathi kĩrĩa harĩa nĩho ndamũthurĩire niĩ itoĩ nĩ akandeithia ndigĩtwo nĩ my brother bill family ĩno itũma gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩoĩ bill ya my brother AIC ĩrarĩhĩkirie atĩa Mheshimiwa Sabina ndĩrarĩhĩirwo nĩ mũthuri ũcio ndaugaga wa Pinduru gwake kabogo ndathiĩte nĩ tũngĩrekire harambĩ nĩ anga mũiguĩte tũgĩka harambĩ gũkũ andũ a Kagiai-inĩ njokeriai nĩ mũiguĩte andũ a Kagiai mũirũ tũkĩrarutire mirioni icio kũ nĩ tũkĩracionire Ngai arateithia tu tondũ wa kũmenya na mũrata ũcio wĩtagwo President William Samoei Ruto na ngwenda kũmwĩra tondũ Friday ndĩraigua egũkũ Ngai teithia akehura maithori biũ nĩgetha ngathiĩ ndĩmwĩre kabara gaka gakuma harĩa Ndiara gũkinya harĩa kĩa mũbira nĩ karabatara rami ingĩtia hau njuge ũguo tũheo rami rĩ ciana citũ nĩndahĩtia rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩ ũrandĩhĩire biru ĩyo ndĩracoka o we rĩ niĩ ndĩracoka kwĩ mũnini wake o ũrĩa wandeithĩtie hĩndĩ ya life care twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kogi na Mheshimiwa Sabina na Moses Kuria nĩ mwĩkaga nĩ kũndeithia na Mheshimiwa wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa ndĩracoka ũguo ndĩramwĩra mũmenye my brother akua kĩmera kĩũru kĩrĩa andũ othe maranuma ekĩraga gaposti nginya ngĩmarĩria ngĩmera tiga ikũnuma mũno ndĩmũkuĩre ndakwĩra numĩtwo nĩkĩraigua ngĩheana ũhoro wa ciana citũ ha Bishop JJ tondũ rũciũ no ngarumwo rĩngĩ njũri ũcio ciagire gũka nĩkĩ tarĩ ciao na ithe ti ciakwa ithe ti nĩngũbataraga kũgayania iria igũka na iria itegũka rĩu nĩ ciana ciakwa ciũkaga na semester ya mbere nĩyoka ũhingi ũcio ũngĩ semester ĩngĩ nĩĩgeka atĩa ngari ũrimũ na inyuĩ nĩ mũtũtindĩkire mũno yani nĩ tũrĩmũhoya nginya rũtha rwatĩrĩte kũingĩra mũkawa-ĩ nĩguo tũtĩkĩria kũrĩa which is unfortunate rĩu niĩ ndĩrathire ohe mũrata wakwa wĩtagwo Deputy President mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki ndĩrakwĩra ma mũthuri ũcio nĩaratũnyitĩrĩire mũno kũhurũkia my brother mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega kũrĩa ciahamata icio no ciatĩke he tũgĩkĩrire tũmĩcorobe na tũtirĩ tũngĩ tũngĩkire no tondũ mũthuri ũcio nĩaranyitĩrĩire Ngai aromũrathima finally ngĩhũrĩra mũthuri mũrata wakwa ũngĩ wĩtagwo Kĩmani Icũng'wa mwĩtai Kĩmanongo nĩ hanyu niĩ njũĩ nĩ mũrata wau mataramũhũrĩire maranjoera thimũ aranjĩra Karangu ũka ngũteithie arandeithia nĩkĩo ũrona mathiko maya ma my brother mena riri ũũ ndĩracoka niĩ ndĩrarĩria arata akwa haha investors Adama Bishop Ben Ben Gĩtahi ayothe Martin wa Janet na ndũkamake angĩkorwo ndũtwitia kũninire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũnina ndamaka arata akwa inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũmire igongona rĩrĩ rĩagĩrĩ Ngai witũ aromũrathima mũno
Ini kwenda kwaria maundu maingi tondu na MC ni ukira. Na MC ni jo ari gukira arauga ikarathi John wa phone place. Oje tekeria ijugia undu umwe. Mugikuyu no mugikuyu. Kana itiguo. Tutiga ipuga na tutiga tukahera ko gacari witu. Ati gikuyu ni gia kiono. Kijana msafi. Wakiria ndira irima. Gwe. Na ni rucio ni tugicemania nawe. Ndimwe. Kunyitirira ndukago. Na ithuĩ tuge ũngĩnyitirĩra. Andũ itũ tũtiendanei. Kana itiguo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you nĩ gũka kũnyitirĩra family itũ. Na tondu ndarigana kuma biũ. My mother-in-law. Umwakaro kuna papa wao. Meko. Muri tututire na washira na tutire na washia. Na atumia mutimuhurira rweru ore. Tarora kina papa ni okire. Mahurira indo wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you ino guka. Bishop atugeteria kwa thank you ino guka kundeithĩria mũrata wako. Mũrata wako. Nĩ kũndarĩkia. Nĩ mwaka wega. Thank you muno. Tugana gũtambũra ini rose tũkũmageithia othe. Nĩguo gũtũtũrĩ. Arata kwa thank you ino guka. Bishop Ben, Bishop JJ. Mũtungatĩri wakwa wa matukũ maingĩ. Reverend Chico. Ngai arokũrathima. Na mũtũri tũinaga nake muno. Na rũgama na igũrũ Bishop Ibrahim. No kinya kuri etwo kanya ga kuina kibuko kia rwimbo tondu ndirathiaga thibitarĩ ndakora karĩithia kanjĩra atĩrĩrĩ ina rwimbo rũrĩa mũrĩigire na Bishop Ibrahim Jesu nĩwe na nĩ kwenda kũmwĩhoya mũtikaumie gũkũ tũtaigĩte rwimbo rũrĩkũ mami witũ kama itũ kaindĩkie nawe nĩtũkuoi mutumia wa kirathimo muno tondu baria mwana twikũrũkĩra nĩ ngũkuonia ndaciarĩirwo barabara-inĩ na haha rũgongo nĩ mũtumia ũyũ na nĩ anjĩraga ndũkanaconoke kuuga karũgano kau tondu ndiarĩ na ngari ya gũthiĩ ũthaya thibitarĩ nĩgetha ngagũciare no ona ngũciarĩire bara-rĩ ndũtũraga hau barabara-inĩ kana itiguo maitũ witũ kwenda gũkwĩra ũũ mundu ria ubirika gukugurira thimu ya TikTok ni ahetirie muno undu kuu ni kunumagirwo muno na mamiri mwene onaga bamikwenda gukwira aria manumaga ni megukite na amwe ni marerorera tugacoke kumakua serious kana itiguo na andu batothe meki mewira nitukwendete muno Ngai aroguturia ikarathi ma ndikwenda gukiria hau mutitikerie tunginyie hau thank you Peter na committee yaku ni tondu wa wira uria mwega muranduteithia agutigirira ni mwahurukiria murata wako ya murata ino mamwa uria eguko mamwa Lucy akwapi mama Lucy ametoka Mombasa sema watuma pole sana huyo ni mother in love wakale hivi onewe mamwa Lucy muhurira ilo wega asante sana mama tutashikilia usijali mama tunakupenda na msichana wako nilikuwa nasikia Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mara ya pili. Sisi tumetoka Tharaka Nithi kwa Kithure Kindiki. Wakikuyu tulisimama na nyinyi miaka yote. Siku yote unasikianga Tharaka Nithi kura zimetoka mamilioni ya kura, si ndio? Njoo. Ujeni. Baba Rusi njoo hapa waone watu wametoka Tharaka Nithi. Mimi nashukuru sana. Mimi naishi Mombasa. Mimi nimefurahi sana. Nimefika Murang'a leo. Na nimefika nikiwa na uchungu. Mimi kitu by the way, watu wa TikTok mnajua. Mimi sikuambiwa na msana wangu alijua. Niliona kwa TikTok my son-in-law amerara. By the way ilituma sana. Hatukuwa na la kufanya. Hao watu mnaona wametoka kwa Kithure Kindiki mahali kura zote za marais zinatoka. Kuna wala wengine walikuja kwanza. By the way, mimi uchukuliwa kama mamake huyu Ruse, but ndiye mamake Ruse. She is our firstborn. Ruse is also our firstborn.
Sasa Lucy, mtoto wako Lucy, tumesikia vibaya. Mtegia ndio hapo, mtuma ndio. Huyu ni sistangu. Anaishi Tarakanidhi. Haikuwa mchezo afike hapa. Mimi nilitoka Mombasa jana na SGR. Sistangu amekuja na gari. Na mjua Tarakanidhi, nitawaambia ukweli. R&D place kwetu hatunanga kitu, sisi ni maskini. Msisikuria. Sisi hata sasa tuko hapa, Kithure Kindiki anajua sisi tuko hapa. Baadaye ni mtu uko ya babangu. But huwa tumtegemei. Si eti mbaya, lakini ukizaliwa usitegemee watu wa familia. Kitu ya utafute, ndio maana mimi naishi Mombasa. Huyu ni babake Lucy. Lucy ndio hapa. Usilie mama, nitosha. Angalia, huyu ni babake Lucy. Babake Lucy. Huyu ni babake Lucy. Kuna Tarakanidhi wanaume wawili. Nimeshangaa babake Lucy amelia. Babake Lucy amelia, wanaume Tarakanidhi wawili. Huyu ni brother Lucy. Tarakanidhi wanaume wawili. Nimeshangaa tumelia kwa sababu ya awasani nilo imetuma. Belewe mali tumezaliwa sisi. Hatujafiriwa. It is the first time tumeona tumefiriwa, imetuma sana. Huyu ni auntie. Huyu ni brother, ni sister yake huyu. Huyu pia ni pastor wa kwetu. Hao wote, hao ni watu wa familia. Tumetoka watu wa familia. Na ikuwa rahisi kufika hapa. Sisi kule kwetu sema R&D place hatuna kitu. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Asante, tuwapigie makofi.